Mweri wa gatandatu mwaka muhituku niguo bururi wa Kenya wahingurirwo thoko ya makorobia bururi-ini wa China na thoko ya makorobia ikoretwe kiarama na njira nene noguo ku bururi-ini urimi uyu ukoretwo gikundera. Na kuona bururi wa Kenya ni ukoretwo ukiona mieke ya thoko ya makorobia mabururi-ini maingi ma nanja, rĩu arĩmi ni moretio gwĩkĩrĩra kũhanda mĩtĩ ya makorobia nĩguo kũhũnia thoko ĩrĩa ĩrĩ kuo. Gũkũ bururi ũgĩtanya kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩrogotaga kuma thogora ya makorobia, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mofarm Elijah Njoroge aratarĩria. Dimandi tigũcoka ĩracoka na thĩ, na hĩndĩ ĩrĩa dimandi ĩrambata nĩkĩo ũraigua andũ nĩ maratũma immature fruit. Nĩ ũndũ demand nĩ yambatire na matunda maya nĩ magire, na andũ nĩ marenda kĩ? Nĩ marenda mbia. No hĩndĩ ĩrĩa matunda maya makaingĩha, demand ĩkorwo ĩrĩ igũrũ, matunda maya magatũmagwo marĩa mega, tondũ matunda nĩ maingĩ. Ũguo nĩkĩo tũrageria kũhanda mĩtĩ kira handũ kũrĩa tũrona kwĩna opportunity ya mĩtĩ ĩyo gũkũra. Akĩaria arĩ mwena wa Rũirũ hĩndĩ ya kũrugũrio heani wa mĩtĩ ya makorobia 3,500 kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe, mũtumia wa minista mũnene Tesi Mudavadi, ũrĩa ũraumagarĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Handi Kenya Stanley Kamau, augĩte gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ ũndũ ũkũmaguna makĩria. As we take them to Vihiga, we are going to distribute them to persons living with disability, not only to economically empowerment to empower them, but also to gain from the environment, because our president, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, has purposed to plant 15 million trees by the year 2032. Mwena-inĩ wake Kamau wa Handi Kenya augĩte mũbango-inĩ wa gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ, mĩtĩ mirioni ĩmwe ya makorobia nĩ kũhandwo kũndũ gũtiganĩte, oro ũndũ ũmwe na kũhanda mĩtĩ mirioni 3 ya kĩmerera nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Programu ĩno twanjĩrĩria nĩ ya gũteithia andũ arĩa marĩ na mawathe thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ arĩa marĩ na mawathe matihotaga gũthiĩ kũgũra mĩtĩ ĩno, kuũguo tũgũtwara mĩtĩ ĩno o mũciĩ kũndũ arĩa marĩ na mawathe, nĩgetha makahanda, nĩgetha mĩaka ĩngĩ ĩrĩ gũka makorwo mena matunda mararĩa, mena mbeca manjĩkĩra mũhuko. Arĩmi arĩa maragunĩkire matongoretio nĩ Jeff Mathai maugĩte ũhandi wa makorobia nĩ ũndũ ũkũmaguna makĩria ona gũkĩra ũrĩmi wa indo ingĩ, makiuga ona thengia wa bũrũri gũkorwo ũĩkaine na thoko ya makorobia mahas, rĩu kũrĩ na mĩthemba ĩngĩ ya makorobia. No rĩu nĩ tũrenda kũnyitĩrĩra ũrĩmi wa avocado, nĩ tondũ kiro ĩmwe ya avocado gũkũ kwa Mofarm tũragũrĩrwo kiro na ciringi 100, na thĩinĩ wa mũtĩ wa avocado nĩ ũrakorwo ũkuĩte kiro ta 100 rĩa kĩndũ, koguo he mũtĩ ũcio nĩ ũrakũhe 10,000 na kĩndũ. Bũrũri wa Kenya nĩguo namba 7 thĩ yothe harĩ mabũrũri marĩa makoretwo mbere ũrĩmi-inĩ wa makorobia, na wendia wa makorobia nĩ namba 2 kuma thogora-inĩ ya ũrĩmi wa mahũa kũrĩa bũrũri ũnganagia mbeca nyingĩ. Gerifotera Kameme TV ni jetagwa wagoi wa Mwirore.